Kũringana na roboti ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ County Commissioner wa Murang'a nĩwe John Elung'ata, nĩ atĩ nyanake ici ciraumanirwo nacio thutha kuma Keno nginyagia taũni-inĩ ya Sabasaba harĩa maraikĩirio ngono. Sasa hawa tumekuwa tukiwafuata toka Nairobi, wamekuja polepole wakafika Thika, wakafika Kenol, wakafika Sabasaba, alafu wakaacha mfuko mmoja. Na nĩguo bangi ĩno ndĩkae kũnunga, ĩrakorwo ĩhihinyĩtwo na macini nĩguo yage rĩera, nake mũmĩkui abatiĩ gũkorwo athambĩtie njuĩrĩ yake na thabuni ũkũnunga wega. Anatokea Namanga anakuja nayo, so huko anakotoa, bila shaka nafikiri kuna mashine ya kucompact ndio iweze kusafiri vizuri kufika hapa bila kutoatoa vumbi na harufu. Hii shampoo wakiosha naye nywele zao, utakuwa unasikia harufu nzuri tu, utasikia harufu ya ule mzigo anabeba. Anake aya erĩ arĩa nĩ Michael Kamau Ngũgĩ na James Kamau Gĩcũhĩ nĩ mareteteire makiuga o marahobanĩirio ta ngiria ikũmi amu matirarĩ na habarĩ atĩ no maikio ngono. Rĩu akĩnjĩra ndĩmũkinyie na hau niĩ ndikũmenya ũrĩa ku kuma. Macaria macaria mamuona mona mona ĩno nyamũ ĩno nĩguo moka mandwara ngari-inĩ, manyingĩria ngari-inĩ, mathiĩ gwetha mũndũ ũcio uma na nyamũ ĩyo. Erung'ata nĩ ahoete ekwĩrwo acio kumbũrania arĩa angĩ makoretwo makĩendia bangi nao, akiuga borithi marĩ na list ya ekwĩrwo 600 arĩa mendagia bangi gũkũ Murang'a. Tuna list ya watu 600, lakini hawa 600 wachache sana ndio wakubwa kama hawa. Wengi ni wale watu wa ku consume, wanachukua, wanaenda, wanagawanya, wanauzia wanafunzi na watu wengine. Nĩorotete atĩ wendia wa bangi nĩ wongererekete mũno kuma thirikari yahũrana na ũnyui wa njohi njũru, kũrĩa arĩa marenderio bangi ĩno nĩ arutwo macukuru-inĩ hamwe na mbeũ njĩthĩ. Komishona nĩ acokeirie mũingĩ ngatho nĩ ũnyitanĩri wao na kũmoria mathiĩ na mbere na gũikara marĩ maitho nĩguo kũgitĩra njiarwa. Na wakitupa hiyo habari hatutawa let down, tutawashikia hao watu na tutawapeleka kotini. Ona kũrĩ ũguo, Erung'ata nĩ orotete gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa gũkorwo kĩgũmĩirwo mũno nĩ ũnyui na wendia wa bangi. Na tumekuwa tukifocus hapo sana. Kuna gari imekuwa ikija hapo ya Prado na Probox mbili. Bangi ikifika, hata vijana watawaambia, wanapewa yao, wanaenda. Lakini tulipoigundua sasa wakaanza kuja kwa matatu. Hau kabere borithi nĩ marakoretwo magĩikia ngono endia a bangi na kũmakinyia igoti-inĩ, kũrĩa amwe matuagĩrwo kĩoho na angĩ makarekererio nĩ ũndũ wa kwaga ũira mũiganu, ũndũ ũrĩa ũmaheaga mayũ ma kwendia bangi ĩyo. So tungeomba hata courts, tukiwafikishia hao watu wasianze kusumbuka sana kuuliza ati government chemist imesema nini. This is clear, hata wewe mwenyewe ukinusa hii, hata kama si wewe si mtu wa kujua bangi ni nini, itakuchoma. Nĩ ũgwati mũnene ũng'etheire mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a kuona atĩ kiumia gĩtirathira gũtaikĩtio ngono mwĩkũĩrwo wa wendia wa bangi gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.